mũini wĩgatũ wa nyĩmbo cia gospel nĩ arĩkĩtie kumbũra ndeto ya kũmakania ũrĩa abangĩirwo kũũragwo na kũgerwo ngero nĩ fellow Kikuyu gospel artist. Rũgano na ndeto ĩtigĩte aingĩ mategwĩtĩkia, o ma fans nĩ maratigirwo megegeire mũno thutha wa mũini wĩgatũ Jose Gatutura gwĩkora okĩrĩirwo mũno nĩ fellow Mũgithi artist Sam wa Kiambo. Thutha wa mũini ũyũ Sam wa Kiambo ũrĩa winĩte Keki Understanding gũkorwo agĩkiumbũra na kwanĩka atĩ Jose Gatutura nĩ akorirwo akĩheenania na kũheana ndeto citarĩ cia ma in a recent interview ceceni-inĩ ya Muoroto FM ahostĩtwo nĩ Njogu wa Njoroge, kũrĩa Jose Gatutura arakorirwo akĩheana rũgano rwake rwa ũini na ũrĩa ateithĩtie aini matiganĩte na njĩra ya kũmanyita guoko in recording music, in nurturing their talents, ona nginya kũmonia njĩra guoka nĩ ũini and how to become an artist. Na harĩ aya aragwetire to nĩ arakorirwo akĩgweta Samido Akamoko Akarebi, nĩ arakorirwo akĩgweta mũini Sam wa Kiambo, akiuga ũrĩa amũteithirie kũmũtwara studio arekondi nyĩmbo kũmũrĩhĩra. No Sam wa Kiambo nĩ eyumĩrĩtie na gũkiuga maya nĩ maheni, na wa mbere agĩkiuga andũ arĩa angĩhe credit nĩ kũmũteithia na kũmũsupport ũini-inĩ wake akĩanjia nĩ aciari ake, those are the people who supported him financially. Na ona nginya magĩcemania na Jose Gatutura, Sam wa Kiambo nĩ augĩte atĩ he already had his own songs, na ũrĩa mekire kana ũrĩa Jose Gatutura amũteithirie nĩ gũcost share, manyitanire erĩ magĩteithania kũrĩ mbeca cia kũrekondi nyĩmbo o mũndũ akĩhana ta aruta nuthu nuthu. Na nĩ acokete agathiĩ na mbere na kuga atĩ afterwards Jose Gatutura atĩ nĩ acokire kũmũtiganĩria atĩ akĩmũtiga studio ona matarĩkĩtie nyĩmbo, atarĩkĩtie kũrekondi nyĩmbo ciake biũ, na akĩhana ta amũtiganĩria, na atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenya gĩtũmi kĩa Jose Gatutura kũmũtiganĩria studio. No agĩkiuga na kwĩhoya kũrĩ Jose Gatutura atige gũkorwo akĩheana rũgano rũrũ, tondũ ti rĩa mbere atĩ anakorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ atĩ ũrĩa ateithĩtie Sam wa Kiambo nĩ amũrequestĩte atige gũkorwo akĩheana rũgano rũrũ, tondũ ti rwa ma. Ũguo tiguo kwahanĩkire. He is not the one who funded his music career. Aciari ake nĩo angiuga mamũteithirie kwanjia ũini. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ gĩtigĩte andũ megegeire mũno. Mũini wainire rwĩmbo rũmwe rwĩ ngumo mũno rwa ndũkarakare ndarathimwo, ũĩkaine ta Rose Praise kana Rose Wachanga, nĩ eyumĩrĩtie na gũkorwo agĩtarĩria ũrĩa abangĩirwo njama ya kũgerwo ngero na ya kũhukia ũini wake nĩ a fellow Kikuyu gospel artist ũrĩa ũtakenirio nĩ gũtherema gwake ũini-inĩ rĩrĩa ahitĩte biũ na ũini wake gũkorwo ũcangarĩrĩte biũ. He mũini ũmwe ũtakenire na akĩbanga ũrĩa ekũmũnina na njĩra ya kũmũtwara kwa aragũri, akĩhũthĩra CD ciake na nyĩmbo ciake nĩgetha ihukio na ũini wake ũtige gũkorwo ũgĩtherema ũrĩa atheremete. Na Rose nĩ augĩte atĩ gaka nĩ kaũndũ karĩ common ũini-inĩ, aini nĩ mekaga ũguo rĩrĩa matarenda mũini ũngĩ athereme, nake nĩ ekorire ekĩtwo ũguo. Na in her case nginya atĩ nĩ ageretie kũgerwo ngero kũndũ nginya ahonokire cierera kũrengwo kũgũrũ o akĩgerio kũhĩtanwo nake nĩgetha ndagakorwo agĩtherema ũini-inĩ, but mĩbango ĩyo yothe abangĩirwo ndĩakinyanĩire. She survived, no nĩ ũndũ wa mũtigire amakĩte na aũkĩte mũno kuona the extent one would go nĩgetha agerie kũhukia njata ya mũini ũrĩa ũngĩ. Na Akenya ona makĩremwo kũhitha kĩmako kĩao kuona atĩ maya nĩmo maũndũ agereire, no magĩkena nĩ kũmenya she is well, she survived, gũtirĩ ũru wamũhanĩkĩire. Na aheanĩte rũgano rũrũ akĩaranĩria na Ngũgĩ wa Karanja on his channel. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.